ino hoti wa mwanya wa kuruta wira koguo kungiura thutha wa ndagika 20 warikia kuhura mimera yaku mimera ino neguteithika tondu dawa ino ndingithererio ni mbura. Zovec Encantia 330 SE yoneka agrovet yaku nawe na githimo gia kuma mililita 100 lita 1 na thogora ni mubashirire. Uhoro makiria hura 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classified. Neza ithano na ndagika 33. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign ni kuga driving course ya Petans ni affordable na quality ni jekirire muno. Guko Petans Driving School garishia driving ni jekire CCTV camera to monitor quality and safety. Petans My Choice nera kwe packages ishi boda ladies package corporate ikudi itigadete hamwe na ikudi shia karidha weyandikithie omuthi Petans My Choice tosherere Naikuru Sokoni Plaza Naivasha Engineer Olkalao Nyahururu hakuwe na Clean Shell Supermarket Nanyuki na Koge Koige. Thibone 0721328383. Petans My Choice. Kayo kamoige neka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Temotu toroigane wa Spencer ndugu yangu no gaba gukugeithia good morning. Dagitari ni akinyete na turacokereria very fast. Nijetagwo baby tea. Yes, na nigetwo the tea master. Right. Yes, hi museropu. Yes. Na wageithio muno. Ne Boni wa Brimac. Thank you so much Boni wa Brimac. Yes. Mwirare ngima ya Spencer. Boni ngima njaga ne ngima ya mutu wa Spencer. Ithaa giki kia rangi ukihariria kuruga kiria urenda kuruga kiria giothe ukurianiria nakio agikorwo ni thukuma kanyama mboco ririkana mutu ne wa ngima wa Spencer. Mutu uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe. O ne mutu wina vitamins na minerals gutigirira ati makiria ma kuria na kuhuna na kugia na mucamo mwega ni wagia na ugima mwega wa mwiri. Ona waigira kuria Naivas waigira kuria Quickmart ni ugukora mutu wa ngima wa Spencer. Adam Capital ni maragwitira project yao jeru neo Zuri Springs. Zuri Springs imwena wa Juja kondu kwega muno geka mucii waku tondu ethini wa gated community kwina mai thitima ready title deeds farafara cia thini ni njaga hamwe na natural dam brought ya 50 by 100 marakorire na thogora wa gutumura wa 3.3 million. Oho Adam Capital ni manyitanire na partners ta Emratiba na KCB Tatu City nigetha maguteithiriria kuriha o kahora urariha deposit ya magana kenda ma mirongo kenda balance ukaheo payment plan ya ginyagia miaka 10. Mubango-ini uyu no uthure kurihaga o muthenya o kiumia kana o mweri. Uhoro makiria hura 0111053724. Zuri by Adam Capital, own with ease. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na ndure watu itua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megotithania nawe ginyagia utaukwo career iria ukwenda. June intake nirathie na mbere kothi-ini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 0311030100 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills. Neza ithano na ndagika 37. Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft.
Sport mekiritwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Tebu, simamisha hapa hapo kwa hau. Tarora tono gutule. Chef niwe karahingũra ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kulia turathiĩ. Kire kirona bro. Muigai wa Nakuru City gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nakuru City na ohonegererio mwago ni waithaka wa Jeni Tony Young DJ Dibul, Dada Sarah, na Kufai Joene daetirie ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Nakuru City tukiruguria Jamaa Supermarket Ogiga Odinga Street. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera ruhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Right, good morning. Ndagĩtarĩ witũ mũnene nĩ akinyire na nĩ tũrenda kũrĩha biru ĩmwe ya Murang'a County. Onake nĩ wa Murang'a County by the way. Tupatie ya Murang'a County. Yes, thirikari ya Murang'a County ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Governor Irungu Kang'ata nĩ makuharĩrĩirie kĩgomano kĩnene mũno gĩa biacara kĩretwo Murang'a Investment Conference. Kũu nĩkuo twerwo marĩ nĩ wa Mbũi wa Mwangi. Nĩkuo marabanga na gĩkahanĩka tarĩki 13 na tarĩki 14 kũrĩa Thika Greens Golf Resort. Kwĩyandĩkithia ũrahihinya *267*21#. Yes. *267*21# nigetha wiyandikithie ta delegate kuingira thiini wa Murang'a Investment Conference 2025. Niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe uriithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthigi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380#. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 40 mathaa ukimenyithio ni Lake Naivasha Institute no wende guthomera kothi cia urigitani. Lake Naivasha Institute ni thukuru wa mwanya ofundithania wa kothi ici guku ni uguthomera kothi cia certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Lake Naivasha Institute uthomithagio ni mandagitari na lecturers qualified na warĩkia mathomo no tugwethagira attachment thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County na arutwo aitũ nĩo marandĩkwo mawĩra USA, Europe na Canada. Gũkũ Lake Naivasha Institute no gũthomera kothi cia hair and beauty ta hair dressing, nail technology, massaging na ingĩ nyingĩ. Twĩna accommodation nĩ ũndũ wa arutwo a kũraya. Oka The Degwa Campus, Legacy Plaza, Kiambu Road. Westlands Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View. Nairobi Twe, Stanbank House, na Utawala Campus, Kimson Plaza. Namba ya thimũ nĩ 0720-992211. Nĩ wageithio nĩ Jagua. Jagua na ndageithĩka mũno. Nĩndiganĩirwo kuga rwĩmbo nĩ rwa Jagua rwa Matapeli. No tũgagĩthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa gwa Petans. Jagua ageithĩka. Geithĩka mũno. Na ũgeithie Kamau wa Ndutu. Nĩatũgũragĩra irio mũno them days. Yes. Tukunyĩtwo nĩ ini mũno. Gũcunwo. Tũconĩtwo nĩ ini mũno twĩna Jagua.
Eyo nĩ ngarehe ũhoro ũcio rĩrĩa ngoka njorua yako. Na nĩ ngakuhoji. Petans. Kurorera hau. Right. Petans Technical College marakumenyithia me intake nĩrathiĩ na mbere na no macerere kũrĩa Ruiru town hakuhĩ na stage Kiambu Town Petans Plaza Rimuru wa Marema building na Kuru Sokoni Plaza Githurai 45 building kũringana na poster na Thika Town nĩ Kihanya building hakuhĩ na Equity Bank. Intake no ĩrathiĩ na mbere ya May 2025 nĩgetha wĩgwatĩre over hihinya star 483 star 460 hash star 483 star 460 hash kana uhure 0707 490 390. Wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwetekageria uke na wakiri waku na garurikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tusherere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 oregi 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. Giri magana kenda mamire gokenda na mugwanja. Giri magana kenda mamire gokenda na inyanya. We. Giri magana kenda mamire gokenda na kenda. Woi! Ocio ni ndoha 1 million Kenya shillings. Nema, uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na mashani ngombo cia nginyagia milioni 1 citare na security kuhitukira KCB mavuno loan. Hura thimu umuthi 0711 087 000 magosot hau. KCB for people for better. Right. Regulated by Central Bank of Kenya. Yeah, good morning. Goko nĩ gwa kamemeka ka mũingĩ. Rĩu nĩ ũrĩa tũtwarithĩtio nĩ mũtũrĩre no tũhũrirwo mĩkuha nĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ wakũutuma Mũrang'a. Witũ Mũrang'a mũrambicambia mũno. Ithuĩ tũrathire indo nene investment conference. Tũrenda andũ marehe mbeca. Mboco cia Gĩturu itarahe tũtirenda. Mbeca mũrehe tũ invest. Asa irahetwo na hau hanyu. Gwitũ tũtiheagwo mboco cia bũrũri. We are very hardworking people. Can you imagine a whole surgeon? No, ndagĩtarĩ mũnene. Urehe mboco cia Gĩturu. Ate mathe wanyu agĩtwarĩrwo mboco. Atindĩte gũkuma. Ndaigua nĩ thaa tukinya thaa 12. Asa maragaga ngari mainũkire na nduthi. Acoke aheo mũtu wa ciringi 110. Na nĩguo mwanake athĩnjire andũ gũkũ kuma higo. Aca marehe mbeca investment. That one we will do. Mboco cia Gĩturu na mũtu ũcio wa 10. Na mũcere. We are fine. Mũcere ũratuĩka ngima wa rugo. Ona nĩ ngũrĩtie is there drought ndere othe kwĩna nyeni mũno. Ndaiguire tũrerirwo atĩ oko tũtikwenda mboco rĩ. Mwehere mbere ya icembe. Twethe kũrĩa twĩgĩraga nyama. Gĩthĩnjĩro tũheagwo nyama buri. Gũthũkĩte thutha ũcio. Nĩ ndĩreciragia marakeana mboco kiro 10 githĩ nĩ mboco ĩno nene ndune tarahĩa. We. Nĩ Gĩturu gĩtarahĩa. Mũrang'a nĩ mwatũcambithia. No ithe tũheagwo kamũcere kũrĩa gwitũ. Ona kaba inyua mũcere mani. No tũrenda. Waru twĩnacio. Iria twĩnarĩo. Mboga twĩnacio. Nĩ waru icio ndĩigua ciĩna poison. Mbembe. Nĩ irathi gũthimwo. Nĩ badiso rahũrwo. Marahũra gavana. Waru icio ndĩigua ciĩna poison. Marahũra gavana itũ. Ithuĩ na gavana itũ Irũngũ wa Kang'ata tũrenda mũrehe mbeca come invest. Maũndũ manene tũndũ tũtũ tũngĩ tũnina nini twa gũthiĩ kũrugũrio nĩ headman tũtikwenda. Please. Tamaka kũu nĩ gũkuithia mũtongoria wana. Wana kana wana. Tamaka. Serious. Anyway, tũgeithie tumekumiss ndagĩtarĩ mkubwa. Ndagĩtarĩ mũnene haha. Ndagĩtarĩ mũnene. Karibu sana doctor. Ndagĩtarĩ mũnene. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria. Mũthuri wake rũmbe akoni blue tick. Can you imagine? Mũthuri wake rũmbe akoni blue tick. Anaku blue tick. Anani blue tick. Ũguo agathoma na ndangĩcokia. Ndagĩtarĩ mũnene. Agathoma ũguo agaku blue tick. Agacoka agakwandĩkĩra. Can we do this? No, hold on. Lazima no geira gwĩ secretary rĩu. Atarĩ kwaga hadabu.
Kanyaga. Baby top. Agite adabu. Ndagĩtarĩ mũnene atia. Ndagĩtarĩ tũtarathiĩ na mbere rĩ. He ũndũ ingĩenda ũtũtarĩrie. Wauga ũramwandĩkagĩra agakũblutik. Ka imagine ati tondu naranyandĩkĩra gũka tondu he message itamũcokeirie. Mwandĩkĩra kĩni blutik. Harĩa mĩthomeire akĩnjĩra rũciũ kĩngĩ kĩmwĩra gũtithia goguo nĩkahora mũno rĩu ũgere gwĩ secretary ũka appointment tũkwĩre tũgoka rĩ kũmwandĩkĩra ũguo blue tick rĩngĩ handa fuma hau nĩho tũrĩ ndagĩtarĩ kũ blue tick nĩ kwaga kĩ hau akũrĩithio blue tick hau nĩho rauga nĩ kwaga handa fu na thoni mũno kwanja ndagĩtarĩ mũnene ndagĩtarĩ niĩ nĩ ndahera gatũtigera wake niĩ ndĩ mũgatoreki na nĩ ndahera no nayo nayo ndagĩtarĩ no nginya ũmenye ona academic dwarf no bebe top nĩ bebe ya mlima mlima babes got nothing o ndagĩtarĩ mũnene karibu asante sana ũthikĩrĩria wa Kameme ndakũgeithia karibu njĩtagwo Muigai wa Mararo yes ndagĩtarĩ mũnene ndagĩtarĩ ũrabrutikwo badi ĩmũkora kũrĩa Kameme nĩũrĩ kora thieta omũbrutiki ndagĩtarĩ akĩhera andũ ahera ndahera ndagĩtarĩ ithuĩ kathoreki tũtirĩ kwĩgũma tuga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia waku mũnene nĩ ũndũ wa nginya Father Mũrira akaigua nĩ ndahera tikwenda sawa karibu asante sana geithia mũthikĩrĩria kugeithia ndagĩtarĩ Muigai wa Mararo ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo yes na ndagĩtarĩ wa gũthondeka wa kũhingũra mĩberethi yothe ya njĩra ya mathugumo kuma higo-inĩ higo nĩ wĩkaga transplant ũngĩenda tũrute yaku tuongerere chef harĩa nĩ ũndũ yake gũthũkio hihi no ngorwo nĩ cai mũhiũ no tũkũmwĩkĩra hau angĩkorwo ĩna mahiga nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua cai kidney stones nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua maĩ na kũnyua cai mũingĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩothe endaga kũnyua tũgathiĩ tũkamaruta mũthiũri ũngĩkorwo nĩ ũramũthumbũra onaguo prostate cancer mandacio angĩkorwo nĩ marathumbũra chef haha thondeka mũndũ bothe tũgathondeka twana tũnini angĩkorwo mbegũ citikũrũkĩte anganjĩra ĩrahingũkĩra kwanga kũrĩa mbegũ nĩ kũimbĩte maũndũ macio mothe wow ndagĩtarĩ mũnene na ũthiathiĩ ta mathaa mana matano mothe marĩa ũngĩingĩra kũrĩa mathaa maingĩ ũgathĩnja ũgeka kidney transplant ũgeka surgery ciothe nyingĩ nyamũ ĩno ĩretwo SHA tondũ ũramũthĩ ũratwĩra ũhoro wa blood urine nĩ ĩraruta wĩra twĩna waziri mwerũ na no wakwanyu bado waziri Duale kari wa Murang'a kwĩna ũngĩ tũgũkũhe cai kwĩna ũngĩ ũraiga ũrĩa ĩraruta wĩra rĩu tũrenda kũigua kuma kwĩ ndagĩtarĩ ũcio ndigwĩte niĩ ndikĩrĩ waziri no rĩngĩ kwĩra nĩ rĩrĩ SHA mũndũ ĩregistete SHA rĩ ũngiuga nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka operation tuge hihi guoko gwaku nĩ kunĩku for example SHA nĩ ĩkũheana approval kana authorization atĩ wĩkwo atĩa wĩkwo surgery ĩyo so that one it is nĩraheana approval within 2 hours nĩheanĩte approval so hau nĩ kĩrĩa nĩ kĩara by the way there it is working harĩa rĩu thĩna ũrokĩra rĩ nĩ SHA ĩyo nona nĩ yaheana approval thibitarĩ X ĩgwĩke operation kana tuge wĩna kidney stone for example thiĩ njihũrie maratathi maku matũmwo gwa SHA nĩ ĩgũheana approval atĩ ĩgwĩkĩre kĩ surgery ĩyo harĩa thĩna ũrokĩra nĩ haha yaheana approval ya tuge 180 kũrĩha rĩu thibitarĩ ĩrĩa nĩgetha nayo thibitarĩ ĩrĩhe ndagĩtarĩ ĩrĩhe nurse ĩrĩhe okorwo gwĩ saline theater maũndũ macio hau nĩho thĩna ũrokĩra ũrakora rĩu thibitarĩ nĩ ireka atĩa nĩ ira struggle hau hakũrĩha thibitarĩ no kũheana approval atĩ we tũgũthondeke ĩkũheana within hours na tũgũthondeke na hau ndirarega kuga nĩ athĩnjwo nĩ sawa nĩ auga nĩ sawa nĩ gũkĩrĩha athĩnjwo you see ndirarĩha thibitarĩ no ĩrutaga wĩra na credit okay so tikuga to nĩ yaheana approval ĩramba gũtũma mbeca nĩguo tũranyita ndagĩtarĩ thibitarĩ ĩrarega kũthondeka niĩ nĩkĩ ĩrarega gũthondeka nĩkĩ tondũ yaheana approval ndĩrarĩha hau nĩho thĩna ũrĩ why are you giving approval and you won't pay the hospital nĩ ĩraikara ĩngĩkarĩha mũno ta rĩu githĩ ndũĩ kwĩna pending arrears cia 2020 2021 2022 2023 so rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra because hospitals will be suffering okorwo nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ tigũta gwĩka atĩa kũmũrĩha ndĩraiha haha tondũ nĩ tũrarengwo SHA rĩ
no gima wa mwiri is very critical. Yes. Ni njui hii ni wonete clip iguthiururukaga ya mwana okuire moko-ini ma maithe. Ni yaheana approval in 2 hours or 3 hours. Yes. No kuria thibitari matira mariha. Hau hangithondekwo atia? What is the government supposed to do? Now, that is now between the provider, yes, who is the hospital, yes, and SHA. Right. Riu hau niho thina riu urokira haria between SHA and the provider. What can be done as a doctor? No, as a doctor. Todo da approverwo ri de Aga Khan, for example, I'm giving an example, God forbid. When you kurega guka guthinja. Yegwa kurega guka guthinja tondu thibitari ndirandiha. Tondu ndirakuriha. Kiria guthia ni atiriri. Ndagitari ndari na connection na SHA. That is number 1. Ni ndire handu tu na contract na SHA. Yes. Ndi ndagitari. SHA ina contract na thibitari. Good. Okay. Yes. So riu ni ndirathie guguthondeka njoke ngarihwo niki ni thibitari. No riu thibitari ni gukia kwiri atiriri ndagitari haha na tondu ona wathondeka ri ni guikara ugigeka atia ingikariho. That is where the problem is. Koguo nduguthondeka. Koguo riu no decide ndiguthondeka tondu ndiramenya mbeca ici ndigeka atia ndukarihwo kana ona ndioi ngarihwo ri. For example, tatha ici gwi thibitari that owes me a lot of money. Cia 2023, 2024 surgeries. Yes, surgeries done. Na riu menye ndi ndagitari ndingiraga guthondeka gikorwo ni wina emergency. No nguka guthondeke. No ndiramenya ringi haha uguo ri guthondeka no ni ngucoka guthii. No we ndagitari umwe out of many aria mangirega. Exactly. Kana nginya thibitari rege ku admit. Yes. Tugwika atia hau tuguthondeka atia? Twetha nene itu ni tugwetha duare ndimwire uria ndireigua. Riu hau ndireciria atiriri ni anene aitu moke matwire mbeca ici turari hari cirathie ko tondu ciagire gukorwo igicoka hari he thibitari netha thibitari marihe ndagitari marihe nurses marihe every supplier, so that the chain ikorwo ikiran, because it's a cog, it's a wheel. Hold on. Yes. Ithu ni ndirarengwo SHA na ndirigite ni turarengwo mbeca wega proper. Tigana na nyumba ugima wa mwiri tondu tutigwikara nyumba icio turi akuo tutigũthikwo nyumba-ini ni ndarengwo SHA. Mbeca ici irathie ku akorwo itirakinya kuria thibitari nigetha thibitari irehe ndagitari. Riu SHA niyo yagire gukore kire haki thibitari. Riu hau uguo gap yo hau ya between SHA and the hospital, where is the money going? That one I cannot tell you. Tondu ni ndi murwaru ri ni ndirarengwo. Yes. No mbeca ici ni ona ni ndagitari no ndirarengwo na ndirarihwo na ndirithondeketwo ni no ndirarihwo mbeca no ndirarengwo mbeca nyingi muno. Koguo mbeca twarengwo irathi gwa SHA. SHA ri thina wayo kuriha thibitari niho kizungumukuti. Bas. That is where the problem is. Na thibitari no ndarwara ri ni kuo ndirathi. Yes, na nikora kora ru thibitari ni ireka atia ni gwikururia cingikorwo ati ni irenda guthondeka na SHA kana ikwire ni ugubatara gu top up kindu tondu riu ri SHA ri ni guikare ngikariha thibitari cikurania atia. That is where the problem is. Na ira ikara itakuriha na ni turarengwo mweri. Riu icio ciuria riu no wethire nduare ni tugwetha kuria irathi urehe nduare haha riu umuria atiriri kuria irathi niku. That is where the problem is. Tondu ni ndirarengwo every month. Yes. Ndungiuga nduri na mbia cieko. Yes. Guy tondu wathi thibitari megukwira taru wathi thibitari cikurie wagite urigete kuriha Dr. Muigai niki makwira SHA iriga guturiha mweri wa iri, for example, kana cia NHIF iria cia 2023 cia 2022 tutitwari gukinya umuthi. Na thibitari no nirariha thitima. Yes. Niragura dawa ina providers. Yes. Irio cia wodi guthambia macuka guriha marigitari andu a wira guthambia kou riu nao makahoma. Yes. Riu akora ona motivation gutire. Where ndagitari nduri na motivation. Yes. You know that's serious. It becomes a problem. Riu tare motivation akire mundu agiuke higo ihurite wage kumuhutia. Riu na we ndagitari, I think rule number 1 ikoragwo do no harm. So agikorwo ni life and death, money you put aside, you go and save a life. No ni ramenya. But for how long can you do it? Yeah, that is a problem. You also have bills to pay. Yes. For how long can you do it? That is where the problem is. Okay, mundu kira gatwira ngai. Riwe ni kwenda tukuhe kuria gwaca utwire kuria mbia iraima. Nindo ngindwara gwaca ngwire kuria irathi to ni ndikirisha. Turenda gukwa point. Endo mara ya point goko street. Ndio ajira kwenda minister Buhero. Cio ndeto icio ndangihota. We got it and we are going to ask those questions. Go ask those questions because that is where the problem is. My God. Between SHA and the hospitals. But SHA approving is sour.
iyo is sawa muno kwanja. Approve is fine. Approval is fine. Pay is zero. It is quick. Na ngaguthondeka ona ya approve ni kuguthondeka no ndamenya guguthondeka no korwo ngari ho mweri wa kenda kana next year. Paying is a problem. Paying is a problem. But they already collected our money. Yes. We paid SHA. Yes. SHA approves. Na ndingiko approve cannot pay my money. Yes. Well done. Reure. Homuka. So mambo so to igira maundu serious. Ni maundu serious. Jesus. It was very serious. Wow. Yes. I love it. We got it. Nugutire mundu gututukania. Tondu turakiri na mundu umathieta. Yes. I deal with that every day. Yes. For many years. For many years. Kia twa guthomithirie ru na riu mundu to wa muranga ndangithi kwara ruhi hau ate heo bozo. Cia gitu getagwo gitu. Gituru. Cio mithitio rathi tu itarahia. Oh. Mwanake muthako. Andu athie gym umira. Akihoyagira arwaru ake. Well done. Umuthi uratwira horo wa blood in urine. Yes. Yes. Riu twambe tucokera kuria muranga riu ngwire. Kuri horo andu a Bulima. Wiki ndu gitagwo bladder cancer. It's very, very common in Mount Kenya. Tuturi. Reke twambe tuge maundu maria. Wiki ndu gitagwo cancer of the urinary bladder. Yes. For some reason, ni common muno. Andu aria ingi muno tuonaga na cancer ya thungi. Kana bladder cancer of the bladder. Yeah. Ni andu a Mount Kenya. Jesus. Okay, for some reason. Okay, and na nitukwaria maundu macio for some reason. No kiria umuthi ndenda twaririe riri. Kindu gitagwo gukona thakame thiini wa mathugumo. Kuona mathugumo thakame-ini. Growing up, nie ngikura ndonaga tu ng'ombe ingiathugumire mathugumo. Yes. Iyo ni etanirwo kimandi. Ndiamenyaga niki. Yeah. But now I know. Yes. It is a serious thing gukorwo kuona thakame mathugumo-ini. Na ni undu andu aingi makuaga for granted. Yeah. Kana matautikaga serious. No gukorwo mathugumo maku mena thakame na nitukwariria niki gituma wone thakame mathugumo-ini ni undu serious. And one of the commonest causes ni kindu gitagwo cancer of the bladder. Why is it common in Mount Kenya? Why it is common in Mount Kenya ni tondu itumi iria igiri nene muno irehaga thina ucio ri. Wa mbere ni ugucia wa thigara. Undu wa keri ni chemicals, especially agricultural chemicals. Oh no. So exactly. So that is probably why tuonaga andu aingi muno taru toni thondekaga muno andu a Mount Kenya ri. Na dagitari ungi my colleague wonaga ringi andu a Western uguo ri. I treat more patient mena cancer of the bladder than mudorona andu a mwena ungi. No cio ni undu tuonete progressively ungi dagitari wothe wa mathugumo kana any urologist umurie ni egukwira andu aria aingi muno mathondekaga mena cancer of the bladder ni Mount Kenya. Na uga ni kunywa thigara. Yes. Na chemicals cia irio citu. Yes. Riu ni tugithie blood urine. Blood in the urine. Yes. So na kiria kiratuma njaririe horo uyu ri. He muthuri ndirathondekaga na ni ariga gukua. Okire na thina uyu wa guthuma mathugumo mena thakame. About 2 years ago. Tukimuthondeka thina ugithira. No riu ri ni wagire gwikwo ki follow up. Yes. Follow up. Agucagia thigara muno. For some time agitiga kugucia thigara ciake. Na thina ugithira. Aicoka akiura akiura kiliniki. He disappeared. Yes. Aicokera thigara ciake. Hari thina ucio urokirire undu na mutigia ringi. Arahuruka. Ni undu wa guthuguma mathugumo mena thakame. My God. Yes. Now mathugumo mena thakame mathugumo-ini ri no yuke kuma kundu kuingi muno na no ikorwo iria urona ati nwathi kahinda wathuguma ona mathugumo macio ni red mena thakame iyo tumitaga gross hematuria kana guthuguma thakame gwitagwo hematuria mathugumo mena thakame na githungu itagwo hematuria kana medically so tumiganagia maita meri hari ria itagwo gross hematuria. Gross ni kuga ni undu munene ni undu urona ati wathi kahinda wathuguma ona mathugumo macio mena thakame. Hari ungi nake uthiaga thibitari tondu ni aigua kaundu ringi mathugumo ni maramucina athimirwo ri erwo mathugumo maku ri mena thakame. Andu acio eri ni tofauti muno but ukorwo kwina thakame mathugumo-ini ti undu wa kawaida ona hanini na ti undu wagire kunyitwo ki na itheru. Yes. Riu uyu no nayo ri itagwo microscopic tondu ni undu wa rorwo microscope-ini wonekana ki thakame. So gross and microscopic. Na nitukwariria niki kirehaga thakame ino ri ingikorwo ikiuma ku nigetha ithie mathugumo-ini na iroiga atia ungiona thakame mathugumo-ini ri iroiga atia. Tutigo kenyagerwo mitambo angikorwo horo ucio kigumeire gwitu kwanja
na igå rä u maå ndå marä a rä u tå renda kå igua rä u reke tå rå gä itha å ka kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. You know, when you hear stories like Mheshimiwa abducted himself, you really want to pray for those people because they are evil. O mũndũ ena right ya gũsupport mũtongoria ũrĩa angĩenda atwĩre maũndũ marĩa angĩenda gwĩkĩra Kenya. Thirikari nĩ tuongerere mbeca cia bũrũri nĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mbeca icio iroka irĩ njerere, angĩ nĩ manyitirwo nĩ pressure, arĩa angĩ nĩ manyitirwo nĩ cukari, na wathiĩ thibitarĩ ndũrona ndawa. Tũtikanariganĩrwo nĩ kũratumĩte. Mũndũ nĩ acoke kwao mũciĩ athiĩ ateithie nyina na ithe. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mwana wa mĩeri 11 gũkua raini-inĩ ya arwaru thibitarĩ-inĩ wa Igegania Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, na rũhonge rwa mathomo ma kothi cia moko rũrenda rũthukĩrwo kĩgĩna makĩria. Mohoro nĩ ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kĩeha, ihoru na gĩcanjama nĩ kĩgomeire thibitarĩ ya Igegania Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩeri 11 gũkua thutha wa mwana ũcio kwaga kũrigitwo ndwari ya pneumonia ona thengia ya gũbanga raini kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna. Ithe wa mwana ũcio arĩ na ruo rũnene ma nĩ aratuthũrire gĩcanjama thutha wa gũkwarana mwana wake nĩ aratũririo nĩ ndwari ĩyo na gũkua. Ũgondereru wa maũtungata thibitarĩ-inĩ ũcio wa Igegania umanĩte na mũgomo wa arigitani ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Kariuki aragũtarĩria. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga arwaru arĩa mokaga thibitarĩ na makainũka kũrĩa marĩthondekagĩrwo matagũtukana na aya angĩ a inpatient arĩa kũrarĩ na kĩeha na ihoru thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kuma wadi-inĩ ya Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo kũrwo nĩ mwana wao wa mĩeri 11 agĩkwĩra thibitarĩ-inĩ wa Igegania o rĩrĩ marĩgĩtarĩ marĩ mũgomo-inĩ. Atire mũrĩa gũkũ nĩnderwo maiti ĩyo yakwa nĩnengerwo maiti ngathike mwarete maiti nikasike nĩ ũtongoria ũrĩkũ Gatũndũ North thibitarĩ nene Gababa ya Gabon. Haha nĩ ũmwe wa memba a bamĩrĩ ĩyo agĩtarĩria makĩria. Mwana ima na pneumonia na nĩ ekũremagwo kũhuhia na koguo mwana atindirio arabu tondũ thibitarĩ nĩ ikũhometwo mwana atindirio harĩa hau ndiũĩ kana nĩ ha first aid yuma rumu ĩho atindirio hau agĩkĩrwo rĩera no ndekwagĩraga. Twakinya handũ twerwo mwana no nginya athamio atwarwo thibitarĩ ĩngĩ ĩrĩa nĩyo tũkwĩragwo no atwarirwo Maragwa. Twerwo atĩ ambulance ndĩrĩkoragwo na rũtha rwa kuma haha ĩthi kaunti ĩngĩ. Koguo hau twambia kũng'ang'ana gwetha thibitarĩ ĩrĩa ĩ within Kiambu na thibitarĩ icio ciatwĩra citingĩhota tondũ citirĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa arabatarĩkana wa kuoya mwana ũcio mũthondeke. Ndeto ĩyo nĩ ĩracũngĩrĩirie nditimũrano ya guka wa kana kau na mũrangĩri wa thibitarĩ ĩyo, no thutha ũcio mũthuri ũcio nĩ aracokire arahorerio nĩ arato hamwe na andũ a bamĩrĩ ĩyo. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo ya kĩeha rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩikĩtie ihoya rĩrĩ. Ingĩhoya atongoria tũtuĩke andũ mangĩhota gũsolve maũndũ thĩna ũtanoneka nĩgetha mĩoyo ĩrĩa ĩngĩhonoka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩgomo ĩgatuĩka ya gwĩka atĩa ĩgatuĩka ya kũhonoka. Ona kũhana ũguo amwe a atongoria arĩa marekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ĩyo kuma mwena ũcio matinenda kũnyuria ona atĩa ciĩgiĩ ndeto ĩyo. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ na matũra marigicĩirie rĩu nĩ merĩgĩrĩire kũgunĩka na waki wa thibitarĩ ya arwaru a kũrigitwo makĩinũkaga. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na MCA wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ ĩyo. Arauga atĩ nĩ gũkũranĩtwo atĩ mwene kandarathi ũcio nĩ harĩirie gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo na ĩrĩa ĩkirie kũrugũrio nĩ gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga arwaru arĩa mokaga thibitarĩ na makainũka kũrĩa marĩthondekagĩrwo matagũtukana na aya angĩ a inpatient arĩa makomete. Ningĩ nĩ gũkoretwo na thĩna atĩ harĩa makoretwo makĩrigitĩrwo harĩ hema ĩkoragwo hau nja na rĩngĩ tũkona andũ acio na mũndũ nĩ mũrwaru matiraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tondũ
already thutha wa mateta maria ndari namo makuria niki wira uyu uikarite department ya health kana the executive area tongoragio ni His Excellency the Governor Mutahi wa Kahiga ni advertisete thibitari ino contractor ni muoneku no muthi kiria tugwikaga ni ku hand over site kuri contractor na nigetha wira wa gwaka outpatient block ino wambiririe immediately. Hamwe na uguo Karanja kinyiriria bata wa mwene kandarathi ucio gutindikiriria aikari makoro magikuruhania na tabarira yo na njira ya guthukirwa mawira. Kuri contractor ya waheo wira already ni tumuritie andu aria magukorwo makiruta wira uyu ri ni tukwenda mbeu njithe aitu aria matare mawira akorwo akima consider thiina wa kuruta wira uyu na makorwo makiheo mawira either ni anake either ni airetu na nigetha mone kanyamu kanini karia mangihota guikia muhuko. Assurance iria ngwenda kuga ni ati andu matikage na wagagu ati project ni yambia mwaka ugethie guthira. Already the assembly leadership ni itikirite hamwe na Department of Health ati o mwaka ni turikagira mbeca cia gwaka project ino na nigetha itigirirwo ni yako to the completion. Na muthia ruhonge rwa mathomo ma kothi cia moko rurenda ruthukirwo kigena makiria kana kigena kiiganu mwerekera-ini wa gukinyaniria mathomo macio kuri arutani 7,000 aria marihuthikaga kunyabara mafundi ya miako na aria marenda gutamburwo ni ruhonge ru na njira ya kuhitukio kuhumbwo thombe na ningi kuheo marua ma kiwira. Wambui wa Icogo ari na riboti ino. Kuringana na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa guthomithia kothi cia moko Esther Mworia agwete kuongererwo kigina niguo ruhonge ruru ruhote guthomithia arutani aiganu akota guteithiriria mafundi aya mathukuru-ini. No wana tutai na funds cia African Development Bank tondu tutia maridi tutia menyukana ni magutuva tue na department tondu muvango uyu ni very important gwitue funds iria tukanyitaga kuma kwi treasury tondu no matuvesaga mbesa tukathie na mbere ku allocate iria tukavotaga kwi muvango uyu nigetha tuthie na mbere na kuthie naguo. Kuringana na murugamiriri wa mubango uyu Stanley Maindi urabatarania arutani makiria ma 7,000 uu ni kumana na uria thirikari ikoretwo ikiandikithia kothi cia moko utamburo na niguo kuhotithia mafundi aya kuihuria mathenya ma mawira guku bururi-ini na amwe gwetherwo mieke onaja wa bururi. Over the past 4 weeks we have been able to train 2,404 TVET trainers and also mastercraft persons from industry to assess the prior learning. Arugamiriri a ceceni iria mafundi aya marathomithirio imwe yayo iri mwena wa Gabete makiuga thirikari nirikite kugatheka mashini na indo iria irabatarania ona gutuika mubango munene ni gukinyira mafundi aya riria mararuta wira matura-ini. Akamenya technology ni cenjagia oria turathii technology na cenjia mwarimu uyu atrinirwo ringi 2007 na miaka ino ithirite ni 10 na kindu technology kuria iria thomire ringi ni na cenjia koguo ona tukirituru arutwo kana ciana iria cirathomithio ona mwarimu nake tutirariganirwo niwe. Handũ-inĩ Thakame kayuka muingi kuma gicigo mbunge gia Gabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icogo. Tukomane cihanda thaa 7 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme kayuka muingi ndagitari arenda gututwara wega nigetha tugathoma tukanorwo kiwatho tugathoma no watho wa mwiri tukaririo horo wa ugima wa mwiri tugicanjamuka. Good afternoon thaa 6 na ndagika 11 njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo chef gathema the team master njira ciigie kuria gwitagwo gwa Petans. Yes, Petans Technical College one thukuru wihotanire hari guthomithia kothi ciothe cia moko ko wina mwana hau tigirira ni athie kuria Petans Technical College nigetha thome kothi agie na ugi uria urabatarania thoko-ini cia mawira. Guku no athome kindu ta kia giver, cosmetology, hotel and catering, barista, journalism and media studies, video production, fashion and design, interior and event deco na ingi nyingi. Fees ciao ni huthu biu na igeranio ciao ni cia NEC, CASNEB, ICDL, ICM, NITA na IATA. Ndukahitukwo ni May 2025 intake. Hura thimu ino 0707 490 390 0707 490 390.
Well done. Nakuru sisi twaja. Ni makurehire project ya Ojero neo Baraka Plains Phase 2 Kabati Katutu. Project ino edagika 5 tu kuma highway na ni kodo kwega kwina maina thitima na ndi dakika 15 tu kuma Matu Town. Kodo goko ne kodo kurakura narua na gukuhiriria mathukuru makanitha na ni kodo kwega gwa gwaka kana urime. Oho ni makurehire project igi neo Heritage Gardens Makutano Sagana Phase 2 project ya kilomita 2 tu kuma Ramine. Ona goko maina thitima cirio kuo. Ohoro makiria nyitanira na Beth Kimani murugamiriri wa wedie kambuni ya Overstone Properties kana gaka kwambiriria thaa 2 ginya thaa 3 cio tuko. Watu wa madogo. Oya, dere, ni aje umesikia idili ya beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil, unapata lita moja ya sare. Wewe wacha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi, pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita moja sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Neza vita na dakika 13. Mathaa ukimejithio ni Petans Technical College. Petans, my choice. Tuthomithagia quality training ko impart relevant practical skills. Tugathingatha mũrutwo harĩ mathomo kumu equip agatuĩka njorua wa kothi cia moko ta hotel and catering, automotive engineering, electrical, solar and CCTV camera installation, journalism na certified nursing assistant kana caregiver. Shereki Mbu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Intake ya May 2025 no irathie na mbere. Hora thimo 0707 490 390. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ na mũthenya wa Friday ithuothe tugakorwo twĩ kũndũ gwĩtagwo Nyaikuru, Nakuru City, tukiruguria Jamaa Supermarket harĩa Odinga Street, hakuhĩ na Muigai High School. Ivo no manye Jamaa ĩno ĩ Naikuru no supermarket nĩ ya 7 floors. Kĩndũ gĩgekĩrwo gwakĩo floor kĩndũ kĩnayo tukambata ciothe. Niĩ tondũ nĩ ngakorwo ndũgandũgĩte kĩrori nĩ ngambata na lift, kwĩna lift magacoka magakorwo magĩthondekete wega na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa mena mawathe. Rĩu indo icio ciothe wenda kũgũra groceries, electronics, nguo, household items, bakery, iria, maĩ, cooking oil, ATM zote ziko pale. Na wona weka shopping ya indo ndito ta gas na we within the city, delivery ni free. Nige ungenda kugura kido na installments pia utasaidika. Nakuru, are you ready for kufai? Dada Sarah, Tony Young, Waithaka wa Jenny, Team Master Stacy na Bebe Top. Mwago wa Jamaa Supermarket. Wĩ mwega muthikiriria, njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ukoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lads. Nibs Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko Nibs Technical College nituririkanagia arutwo aitu ati challenges
are what makes life interesting, and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout. Onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire vimo 0301030 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Spencer, ari unende turakihagira mai. Yes, wenda kuria ngima njega, ngima igukuhe hinya na ugima mwega wa mwiri. I tell you. Ngima ni ya mutu wa Spencer. Oh yes. Na nduke no ronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe. Aikone kuria thia kuria. Ona wathi kuuka insist kamera mamu akuonie bagiti ya mutu wa Spencer. Tawaingira kuria nwageithio muno ni Nancy wa Spice Restaurant. Aranjira we arugaga customers ciake ciothe arugaga ngima na mutu wa Spencer. So igira nduka yothe insist direda mutu wa ngima wa Spencer. Thank you so much. Asante ngima ya Spencer na nitukaria ngimeo kuria gwetagwo Nyaikuru. Ndenda gucoka kuri ndagitari munene Dr. Muigai wa Mararo ni atwira uhoro wa blood in the urine kana thakame gukorwo i mathugumo-ini na twamba twaigua uhoro wa gross hematuria na microscopic hematuria. Ni ndanyita? We sawa. Kirathi, gukometa kirathi. You are doing fine. You are doing fine. Ai ne turathikiriria. Ona menya riu ndira represent muthikiriria wa murima. Na waiga ku uhoro ucio wa thakame mathugumo-ini ni kuo komete. Ku ni kuo komete. Jesus. Yes. Tuthi na mbere ndagitari. So riu tuma tukugite atiriri. Yes. Mathugumo kome na thakame ti undu wa kawaida. That is point number 1. Yes. Point number 2 ni ati mathugumo magukome na thakame tugayanagia maita meri. Yes. Kwi mundu uri uthiaga gathuguma mathugumo akona mena thakame. Yes. Red. Yes. Na kwi uri ungi uthiaga agathimwo. Yes. Akerwo mathugumo make mena thakame. Yes. Now, hari andu angi nao magikorwo mathugumo mao mena thakame ni makona mathina mangi ni makora ringi mathugumo macio makimacina muno. Yes. Ni maramacina ni maramatengeria muno. In fact acio mako mariegega tondu maita mangi ugikorwo mathugumo ni maragucina ni maragutengeria ri ya na hena gathakame ri ahota gukorwo ni infection which is safer. Yes. Tondu ni tuguthondeka. No ugikorwo urathie ugathuma mathugumo ukona mena thakame na matiragutura tumitaga painless gross hematuria. Yes. Ati matiragutura na hena thakame urona run to the hospital. My God. Hau ni thina munene. Hau hena thina gukira uria maramutura. Aikoni maramutura ni guthi thibitari na maita maingi akoragwo ari infection. Aikoma matiragutura ni thina munene. Now, turore riri niki ni tumire kucingituma mathugumo maku makorwo mena thakame. So adoya makona mathugumo mena thakame tumaganagia maita meri. Yes. Aikorwo witho wa miaka 40 na ndugucagia thigara na mathugumo maku mena thakame you are probably safer. Yes. Tondu nitureciria hihi no korwo niki ni infection. No angikorwo wi iguru wa miaka 40 plus na ni ugucagia thigara tugaga it is cancer until proven otherwise. Fuchs. Angikorwo wi iguru wa miaka 40 na ugucagia thigara mathugumo maku mena thakame, that is cancer until proven otherwise. Koguo riu ni wira witu tumira gitari to make sure ati ti cancer. No korwo ni cancer tuone harieri na tumithondeke ki tene. Ati angikorwo wi below 40 yes na mathugumo mena thakame ni mukumuhe benefit of doubt. Yes, na ndugucagia thigara. Na ndugucagia thigara. Ni tukuhe benefit of doubt. No angikorwo wi above 40 years na ni ugucagia thigara, it is cancer. Na mathugumo maku mena thakame, it is cancer until medically proven otherwise. Yes. My God. Yes. So na nikio turade kwaririo horo riku. Tondu maundu tuonaga every week, all week gutiri wiki ingithira itonete mundu wina thakame mathugumo-ini. Na andu aria ingi ao usually ends up being ni cancer. Okay? So angikorwo mathugumo maku mena thakame ri thakame no iroima. Hau riu niho tugwika atia? Niho tukurora. So njira mathugumo ri ungiona mathugumo mena thakame uguo ni kuga thakame iroima handu kuma haria mathugumo marathondekerwo higo-ini guikuruka kinya haria maumira. Koguo no hakorwo thina wi higo-ini na thina uria ugikorwo higo-ini ri no ukorwo higo yo yenyewe ri ina growth ina tumor. Okay? Na
Yes. Both men and women. Yes. Ma ni maundu ma men and women. Okay. Gutiri mundu utanyitaga by the way. Yes. Gutiri mundu utagithuma mathugumo mena thakame. Wow. So agikorwo mena thakame no makorwo thina urambĩrĩria harĩa higo-inĩ na higo no ikorwo ina growth ina cancer na higo igikorwo ina cancer maundu maria mangi ukuigua wahota gukorwo ukigua ha mwena-inĩ thi wa baruri ukaigua ruo kana ukaigua wimbo na wakora mathugumo mena mena thakame. Number 2 no akorwo hau higo-inĩ hena kindu gitagwo kidney stones. Yes. Na kidney stone no citume ukorwo githuma mathugumo mena thakame. So that is number 2. So again ni wira witu twi ndagitari gukorwo tukimenya niki kiratuma mathugumo makorwo mena thakame. Yes. Uikuruke njire kuga mathugumo kuma higo-inĩ kinya thũngĩ-inĩ itagwo ureter. He muvira wi hau. Yes. Muvira ucio naguo no ukorwo wina growth, no ukorwo wina cancer, na no ukorwo wina stones. Okay? Yes. Then ru uikuruke ningĩ thũngĩ-inĩ. Yes. Hau niho thina uria munene ukoragwo. Yes. Bladder, urinary bladder. Tondu ungiona mathugumo mena thakame na ni painless, maita maingĩ akoragwo cancer of the urinary bladder. Okay? So kindu kiria kinene muno gikoragwo gigicungiriria urinary bladder ni cancer. Neno ndiri mundu itanyitaga both women and men. Jesus. Tucoke tuikuruke prostate. Yes. Prostate nayo no yambie kura thakame either tondu ni nene muno, either tondu ina infection kana ina cancer. Maita maria maingi ni andu aingi muno tuoka athuri aingi muno mokaga mena mathugumo thakame mena thakame mathugumo-ini na twa mathimari twakora niki ni cancer ya prostate. Okay? Ucoke wiru ningi uikuruke njira yo ya mathugumo itagwo urethra nayo no igie no igie cancer. So maita maingi angikorwo ni painless turariria turariria cancer until proven otherwise. Yes. So woka how do we investigate? Yes, investigation. No nginya turore tumenye atiriri niki kirarehe thina uyu. So undu wa mbere ni guguthikiriria tukuria ciuria. For example tukuria atiriri ni ugucagia thigara. Na to thigara tu by the way. Kindu giothe kina nicotine. Kuri andu a gu vape. Gen Z wira wao ni gu vape. No nicotine. Kuri andu a shisha. No nicotine. Kuri mundu wikaraga na munyui wa thigara acio metagwo passive smokers. Okay? Na hena andu angi mekiraga nicotine haha velo ni velo kana ni kuba ni velo na kuber bas icio ciothe ni kirathi kimwe ciothe cina nicotine ginya the electric cigarette. Yes ciothe ni nicotine. Ciothe ni nicotine and they are all carcinogenic. Carcinogenic ni kuga ati no cicungiririe kugia cancer. Okay? So icio ciuria no nginya ciuke out very very clearly. Number 2 tukurie urutaga wira uriku. Andu aria macungagiriria ni thina uyu ri maita maingi ni andu mararuta wira migunda mahuwa-ini handu maratinda makihuhira indo kuhura dawa waru miciri kahua nyanya macani kahua. Na andu aria nao marutaga wira petroleum industries, whether you are a mechanic, whether we ni pump attendant, handu radil na oiro maundu macio mothe indo icio ciothe ni igucungagiriria kuria cancer ya njire maundu maya mothe ndakwira ni undu wa the fumes. So woka ri undu wa mbere twikaga ni guthima mathugumo. First of all we need to know mathugumo mena thakame uria utwirire kana ni story cia jamba mena thakame ka hatire thakame. That is number 1. Number 2 hena thina ungi hena infection. For example ungiuka wi mundu munini na ndugucagia thigara wina mathugumo mena thakame na ni maragucina most likely ni infection. So tuthime. Okay, kuma hau ri tuhure mbica. Ungiuka na mathugumo mena thakame tuthia straight wakura mbica itagwo CT scan. CT scan ino ri iguturorera kuma higo-ini guikuruka kinya njira ya mathugumo. Ni gutwira hena growth irakura handu. That is point number 1. For example, you have kidney stones. Hoina mahiga marakura handu. Ni gutwira maundu macio mothe. Na angiko hena growth ni gutwira ati growth ino i haha igano na ithukitie mwiri waku na njira ine hano. Aikorwo wi muthuri ukiritie miaka 45 tugacoka tugagutuma githimi gitagwo PSA. PSA ni yakurora prostate cancer. So ithimi icio ithatu no nginya tugutume mathugumo, CT scan na kindu gitagwo PSA. Wona toima hau ri riu ni tugukorwo tukimenya thina uyu wa thakame mathugumo-ini ri umite riu tuguthondeka kuringana what has cost. Niki tuona kuringana ithimi citweka atia ithimi citwathima.
So agikorwo hena growth haria higo-inĩ rĩ, iyo nĩ kũruta. Yes. Iyo tuthiaga tukaruta higo. Kana agikorwo nĩ kanini rĩ, no turute ka growth tutigie higo. No maita maria maingĩ no ngwire andũ arĩa aingĩ magiũka ingĩkorwo ati wina growth higo-inĩ na noka ũgĩthuma mathugumo growth nĩ mena thakame iyo higo tutingi save. Nĩ kũruta. It is already too late. Is it one kidney or both? One. Maita maingĩ akoragwo arĩ one. Nĩ rĩa mũno, ti ũndũ wa kawaida gũkora atĩ higo ciĩrĩ ciĩna cancer. Yes. I think I've seen one person only ndanona higo ciĩrĩ ciĩna cancer. No maita marĩa maingĩ akoragwo arĩ higo ĩmwe. Rĩu tuthiaga tukamĩruta. Growth iyo nĩ cancer. Iyo nĩ cancer. Iyo no tutiĩkaga agĩkorwo higo-inĩ maita maingĩ no tutiĩkaga biopsy. Aca. Mbica nĩ gũtuonia. Nĩ gũthengia. Nĩ gũthengia. My God. Iyo nĩ gũthiĩ tukaruta. Na thikũ ici twĩkaga kĩndũ gĩtagwo laparoscopy. Nĩ gwĩkĩra tũkamera tukaruta higo. Mũgatheca tũrima. Koguo gũtirĩ handũ gũkorwo na ironda kana rũtumo kana ndigi kana kĩ. Angĩkorwo nĩ mahiga rĩ, to gũkĩruta tuthiaga twĩka kĩndũ gĩtagwo laser. Laser nĩ kuga tũrahũthĩra kamera gakaingĩra njĩra-inĩ ya mathugumo kambatĩte kinya harĩa kaiga kau karĩ tukahũra kaiga kau na kĩndũ gĩtagwo laser gakamumuthũka gagatuĩka dust. Rĩu ningĩ tũikũrũke thũngĩ-inĩ. That is where our biggest problem ikoragwo ithũngĩ-inĩ. Tondũ maita marĩa maingĩ ũkorwo nĩ thũngĩ ũkoraga nĩ growth, nĩ cancer of the bladder. Nĩkĩo ngwĩre ĩkoragwo ĩthaka. It's a very beautiful tumor. Jesus Christ, igwe mandagĩtarĩ. Ingĩkuonia mbica kana ũngĩũka woni ũguo na twekĩraga kamera ũguo wone rĩu hau TV-inĩ ihũa rĩrĩ ĩkoragwo arĩ ihũa by the in fact no ngĩrora it is described as cauliflower. It is usually very beautiful but it is terrible bad news. Jesus. Yes. It is bad news. Niwe twĩkaga nĩ cancer ĩrĩa recurrence nene mũno. Ĩcokaga. Yes, ĩcokaga mũno. Na yo twĩkĩraga kamera tũkamĩruta tũgacoka tũgakũhe ndawa cia kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio gũcoka. Na tugaikara tukiroraga ugoka twekiraga kamera tukamurika tukona wi sawa tugathie na mbere. Angĩkorwo thina rĩu wĩthi harĩ he prostate rĩu prostate tu investigate maũndũ mangĩ tofauti. Rĩu ĩno nĩ tũgũtũma kĩndũ gĩtagwo MRI twĩke biopsy tũgũthondeke. Angĩkorwo nĩ infection to ndawa ũkinywa bas kũringanaga nĩkĩ. So what is the message? The message nĩ rĩrĩ atĩ ndũkaignore thakame mathugumo-inĩ, whether it is gross or microscopic. Whether ati nĩwamĩona kana wathiĩ wathimirwo tondũ nĩwĩiguire karuo na hau kana waigua mathugumo nĩ maragũcina wĩrwo mathugumo macio mena thakame. Do not ignore. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ he tũgrowth tũkũraga tũnini mũno thĩinĩ wa thũngĩ na tũtingĩoneka kinya nĩ CT scan. So angĩkorwo mathugumo maku mena thakame na twahũra mbica na tũtinona growth iyo harĩa ĩrĩ. So the next thing twĩkaga kĩndũ gĩtagwo cystoscopy. Cystoscopy nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgũtwara thieta twĩkĩraga kamera thĩinĩ tuthiĩ tũmũrikĩte njĩra ĩyo yothe tondũ rĩu nĩtũramĩona now we are seeing it. Tondũ rĩu twĩkĩraga kamera kau tũronera TV-inĩ na kũu thĩinĩ wothe ũrĩa kũhana. No CT scan no miss ka growth. No na twekĩra kamera ĩyo rĩ tũtingĩ miss. Nĩtũkũmĩona. So tũngĩhũra maũndũ maya mothe tũtirona the next thing twĩkaga kĩndũ gĩtagwo cystoscopy. Twekĩraga kamera tũgathiĩ tũmũrĩkĩte tukona harĩa thĩna ũrĩ. Tũngĩona rĩngĩ tũthiĩ tuone thũngĩ ndĩhana normal no tũtirona growth tukaruta kĩndũ gĩtagwo biopsy. Twatwara laboratory. Na no tũikie ũguo tũthiĩ twambatĩte kinya higo-inĩ. Tũthiĩ to make sure atĩ gũtirĩ handũ tũtanona na nĩ twatuĩka satisfied atĩ gũtirĩ na kĩ gũtirĩ na handũ gũtirĩ na growth irakora, because by the end of the day we want to rule out cancer. The rate ya nyamũ ĩno gũtamba no rĩu ĩraringana ĩroimakwo. For example cancer of the kidney ĩrespondaga wega mũno gwĩ surgery. Wona twaruta agĩkorwo stage 1 to stage 3 wona twamĩruta nĩ ũguo you are cured. End of story. No agĩkorwo nĩ cancer of the bladder it tends to recur very very frequently. So haha rĩu twĩraga mũrwaru we nani nĩtwatuĩka arata. We have to walk a journey. Na warega gũcoka ũgacoka mũrimũ ningĩ ũcokete kana wage gũcoka. Na wona wacoka ũkaga na bunjo mũno. Ũgĩkorwo ndũneka atĩa ndũnabuatĩrĩra ũrĩa ũrathondekwo. Na for example cancer of the bladder ĩngĩya gũthondekwo wona yatamba cure rate akoragwo arĩ low mũno. Nĩ hinya mũno survive cancer ya bladder hĩndĩ ĩrĩa yatuĩka kĩndũ gĩtagwo metastatic kana nĩ yatamba. Wona yatamba ndĩngĩgũtigia. Ĩkũhutie rĩngĩ mani mahũri ini mani mahũri mahĩndĩ kawaida those three ones maita maingĩ ndĩgũgũtigia. So angĩkorwo hena thakame mathugumo-inĩ maku kana ũigue atĩ mathugumo macio maragũcina mũno na wathiĩ thibitarĩ wathimirwo wĩrwo hena thakame mathugumo-inĩ do not ignore.
It is usually icio nä iria twä raga nä njå wanaria na gynecologist marä indo meraga atumia bad signs, dangerous signs. Those are not good signs. Those are not good signs. One of those not good signs for anyone nä thakame mathugumo-inä kwanza angĩkorwo matiratura, especially angĩkorwo matiratura, and especially angĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 40 na nĩ ũgucagia thigara kana ũgakorwo wĩ kũndũ kũu watwĩra mawĩra-inĩ macio kana angĩkorwo ũrutaga mawĩra-inĩ macio mo the combination ĩyo it is bad news, so have it checked. Rĩu nĩgetha tũtigagĩkore hau ona tũkĩroragwo rĩu arĩa me inyuĩro-inĩ cia maguta nĩ mekĩre maski tukihura irio dawa tondu ni igukihurwo dawa cia mimea twikire maskire the normal things we can do to just get ourselves safe fast kurigereria number 1 aikoni ugucagia thigara tigara na thigara okay did dona gitumi kiganu kia mundu kugucia thigara to be honest so aikoni ugucagia thigara tigara na thigara tondu cigukurehera mathina maingi no cikurehere cancer ya mahuri ni gukurehera cancer ya thungi ni cikunina mandasho ukioro guku mathina maingi utarabatara ni undu wa thigara replace ohoro uyu replace ohoro ini uyu so tigara na twirire ni replaceaga ni to replace na replacement yo ndiri raithi neka hau neka pro box so tigana na thigara okay there is no valid reason for anyone to be smoking so tigana na thigara na to thigara tu shisha vape kuber icio velo icio ciothe cina nicotine tigana nacio number 2 agikorwo wi murimi na ni njoi andu aingi marathikiria ni arimi na ni uhuhagira wina bombo yaku mugongo make sure hindi ro rathi kuhuhira wina indo iria twikaga personal protective equipment. Very good. So wina gufia wina mask wina gloves na wina kafuti na woima hau uka make sure indo icio no arutira na ku mugunda wethamba wega bas tiga kuma uguo watinda wingire murimu uriri tiga gutinda uguo uka make sure wina protective equipment icio ciothe kuma goggles na gufia na mask na apron na overall na apron na apron na nikio onaga kinya andu aria uthiaga kuona petrol station ini aingi ao makorwo mekirite aprons. True, that is personal protective equipment na mask. Andu itu aria maratua mahua na macani andu acio ni macani matikona thina muno, macani ndoi matihuagirwo maita maria maingi ni hinya muno kore macani makihuirwo kahua coffee ni ihuhagirwo muno na mahua na andu aria mararuta wira mahua-ini no ungikora kambuni iria nene cikoragwo cia mahua ungithii ku mahua-ini ri andu acio makorwo mekirite personal protective equipment makorwo na gumboot aprons makorwo kinya na masks riu ungienda gwi subject ati we riu ngiuga ni ndiri watu munini watu mahua tunini acio nio makorwo ni maundu turiko ta ithue andu akahua-ini andu akahua-ini andu aguthii kuhuhira waru wigurire nyamu icio wigurire nyamu icio tondu rita on uguthii kurima cioke iguthukie na kiu giothe urendia uke ukihuthire exactly na igoro guthondeka it is very expensive. I was coming to the cost. About how much? It depends. Taru kuruta higo uguo ri kuruta higo ina cancer ri tu imitaga radical nephrectomy, that is the term to mita kuruta higo radical nephrectomy ri ndigugutigia thi wa kindu 400. It's expensive na dawa kuruta stones gwika laser same thing again kuringana na thibitari iria urathii taru ngithiaga kana Nairobi hospital no korwo gwitio 600 thousands. Cancer of the kidney cancer of the bladder is very very expensive to treat tondu ugukorwo ugithondekwo ringi after every 3 months it is very very expensive to treat. So tutirenda tukinye hau na ona tutirenda kwari uhoro wa cancer of the prostate tondu riu ni topic iyo it's a different topic altogether to emiaria so kawaida guthondeka mirimu ino ri igoro so the best thing is prevention na ngwiciria nikio tuihanira tukire muthikiria ki maundu maya ahote kwirigiriria tene. Insurance nyingi itioyaga cancer I don't know insurance ni gukurihira tondu kawaida ndona insurance ira gete gukurihira insurance ni kuriha unless you had the disease before you took the cover. Angikorwo ringi waina cancer ya kidney mbere ya woite cover uyo ni gukwira masitaga pre-existing conditions so riu ikoragwo ari exclusion. They will knock you out. They will not cater for you or they will cater for a fraction. Kitu kinini no angikorwo wina insurance ucoki ugie thina uyu ri they have no reason not to.
But why do you want turenda gukurihirwo ni insurance gikuo na ni giki ni gikuo kindu tungigiriria? Exactly. So the best thing kuigiriria. Yes. Yes. He, ndagitari turenda ututige riu umetukanyanga sana. Igwa githongo kiria araikia ate kureka kindi ni ukaigwa tari kiundu nice na ni kiritwa kuruta higo. It is not a tiundu ukoragwo kienda gwika, but it is life saving. Ni uramenya yo twaruta ni uguo, especially for kidney cancer of the kidney. It responds treatment, major treatment is surgery. Kirima to ni twendete muno for sure ona watuigua ri riu mangeigua uguo ni makwanjia gutiga thigara manjagia kuria karoti ati kuria ginger guciukita mundu njuyu uranyandikira haha no ni turenda kuigua atiriri wauga ndagitari aria mathondekaga andu akuma na western na kuria kungi kirima nikuo kwina andu ingi mationaga mathina maya tori ithui andu turathondeka andu akuma murima tucotomonaga. Ungehena ta ratio ya what out of 10? Out of 10 of, for example, bladder cancer iria ciothe ithondekagwo. Yes. Taru ngingira Kenyatta National Hospital, for example. Out of 10 bladder cancers, most likely 7 out of 10 from murima. Yes, ni andu a murima. 7 out of 10. So ni Mount Kenya, Meru, Maua, uguo. Ni andu a murima. No, ni kurima, ni undu wa kiria most likely kurima na thigara. Yes. Kurima na thigara. Imagine turerwo ni kurima tucoke turehero irio. Is an insult. I'm even getting more annoyed. More angry. Agitated. Yes. Lukiria mungi kani haiko murimi ucio ni arathi kuhwira kahua ari mutwarire personal protective. Ni tureherwo icio. Yeah. Yes. Masks, glasses, headgears, gloves, overalls. Ido ta icio. At a 7 out of 10. Yes. Do you know that is almost 100%? Yes. Ugingira for example ta KU ino uthie urie andu aria marathondekagwo na cancer of the bladder. Yes. Probably 7 out of 10 ni andu a murima. Both women and men. Both women and men. And it is, by the way, it is common in both men and women. Ino de tuthukanagia gutiri mundu itanyitaga. Atumia na athuri. In fact, the bad thing ni ati atumia mokaga hindi ria murimu uyu utambite makiria. Tondu nona atumia mangiona thakame mathugumo mekuga ringi no korwo ni kahinda ka mweri, no korwo ni ka infection, akamba akamairiria. By the time aroka murimu ukoragwo uthongete. Yes. Maundu maya murimu wao ukoragwo uthongete muno gukira athuri. That is a big problem. Nduri mundu utanyitaga. So ungiona thakame mathugumo-ini, just go to the hospital. ASAP. Na one appropriate doctor. To ndagitari ningi riu. To ndagitari. To mundu othe wikiraga gabuti thibitari ukoragwo ari ndagitari. Kai 7 over 10. Ni tukwira atongoria itu na magiukaga ri matwethere riu taici. It's a big problem. It's a big problem in Mount Kenya. Wajikwa muhe ni waigua wajikwa muhe mwecu ito ari ku ni kwa waru na ni tuugagiriria ndawa muno ni undu wa kuhia. Badilisha governor witu Faith Wairimu women rep witu acio the maturorere uhoro ucio. My goodness. Handu wa guturehera mucere. Tuhe namba cia thimu ndagitari munene. Riu ona ndia kihera muno ni ku Bluetooth ndagitari munene. Maji tugiathomera ku. Ugire ndagitari ku Bluetooth ko ni Taiwaziri ke Bluetooth ndagitari munene. That is very bad. That is very serious. Ugire ni ki? Kwaga adafu. Atari kwaga adafu. Wengi muno ndagitari. Kanyaga na bumua. Ndagitari reke ngohe credit. Oya na ko treat murwaru akahona. The passion even nginyo gwo wato explainira. Na ndorato hitha. Ni kweheria cancer wega thire negathira. Wacha reke ngwire. Kuri andu mokaga. I don't know how. We urehe ringi muciari waku. Umwire okay ndimutaririe ndireciria hena cancer. Uko ni yo imari. Result this ima wina cancer. Uko kamba kunyona kaheri ihinda gitari. Ndienda wire muthe ni cancer. Gai. Ndienda wabe ketwabe tumuthondeke ni gukwa ni stress. By the way Kenya njire muthikiriria. Twire our Murima doctor. Murima doctor from Gatanga. Ndungihota guthondeka mundu utaramenya no utara understand murimu wake niku. Ono ucio agikorwo ona agikorwo ni wa miaka 70 ni uratwara muiguira tha. Mundu andu acio matiko maria kiu. Aciari aitu matiko maria kiu. No korwo matiathire thukuru. Ni makorwo makimenya hari undu urathi na mbere mwiri-ini wakwa.
Kwa hiyo ũngĩũka kũnjĩra atĩ ndũkambe kũmwĩra we nĩwe nyambaga gũ-cancel tondũ we nĩwe ũtareka atĩ we nĩwe ũtakinyĩte acceptance. No maita marĩa maingĩ wona wera mũthuri ũyũ atĩ mũthiori waku wĩna cancer, it becomes easier gũthiĩ karũgendo gaka. So tũtiendaga kũhitha mũndũ, twendaga tũgagũtarĩria we nĩ tũgũgũtarĩria na njĩra ĩte gũkũmakia, no twendaga ũkamenya outright atĩ ndĩna mũrimũ ũkinyĩte ũũ nĩguo tũgũthondeka rũgendo rũrũ rĩ tũkũrĩthi ũguo. Wona wa understand ũguo, it becomes very easy to treat someone and heal. Yeah, and heal. Wow. Yes. I love that. Tũrarehe aciari tũkamera tũkakwĩra ndũkamere. Ni mũgaba kũnjĩtana hau ũguo. Daktari, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kabla uone mzee. Yes, kabla uone mzee kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Roger dida gugu. Ona no ngimenya mbere ya. Akakwĩra. Omurete. Akakwĩra daktari no amendronete result icio tirona ta cina thĩna. No ambe wage kwĩra mũthee twambe ũgakĩmũria egũkĩũria cindano tũramũtheca nĩ ciaki atakĩrĩ mũkĩigua no ko ndathire thibitarĩ niĩ kũria cindano ĩno mũratinda mũkĩnjĩra thecwo rĩ nĩ yaki ndawa ici mũranjĩra mĩrie nĩ ciaki nĩ aramenya hena ũndũ ũrathiĩ. It's easier for the patient to know. It is always easy for the patient angĩkorwo nĩ ara understand mũrimũ wake na mwĩrĩ wake na ũkamwĩra ona twagũtheca cindano ĩno rĩ ũkũigua no wameria ndawa ici rĩ wahota kũigua tiambagia gũka kũnjũria na ndagĩtarĩ nĩ kĩ ndĩraigua twendaga kwĩra mũndũ ũhoro wa ma netha mũrimũ ũgeka atĩa ũgathondekeka, and it becomes easier both for the doctor and for the patient. Wamunyoro, come for your brother. Truthful man. Yeah, truthful man. Kuna uongo hapa. Truthful man. Hitting the nail on the head. Sio mara tũkuhata kũmba nĩguo tũthomithĩtie nake. Imagine. Ũcio nĩ mũraigua tarĩ wana kũrĩa maigaga. Mũndũ wa education. Ũndũ ũcio rĩu angĩigĩra bunge nĩreciria no athaka na watho. Ũrona tarĩ. No aheo direct nomination yana. Isietio. Ũtirenda. Ona nĩ gwethwo ũkĩringagĩrĩrio prison ya direct. Ona tũtirenda. Ona ya kũringĩrio tũtirenda. We are just doing fine. Wow. We are just doing fine. Kwĩna maretia marathaithana. Mũtũrĩre ndũrĩ vacuum. Ndũrĩ vacuum. This life has no vacuum. Reke tobe tũhinge horo serious. No nginya tũkamba tũgakenia athikĩrĩria aitũ nĩgetha metĩkĩre gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũnene. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda kuona ndagĩtarĩ mũnene Muigai wa Mararo, Consultant Urologist. Ndĩ ũramera. Consultant Urologist. Yes. Ũkorwo na magĩtarĩ ta mũgwanja harĩa when you're doing the job. Yes. Kututumikia sisi wana Kenya. Wow. Ona waingĩra harĩa ndũ metigĩrĩte mũno kũingĩra thieta. No waingĩra ũkona hena andũ ta mũgwanja hau ũguo. Othe nĩ ũndũ waku. Imagine. Ũkamba twacoka tũgagwĩkĩra ka music hau, ũka relax, ũkaheo kĩheo ũgakoma tũkerwo. Tũgakũhe maheo haha ma music. Ũgacoka he ndagĩtarĩ wĩtagwo anesthesia agakũhe hewa yaku special. Ukahorera. Ukarutĩrwo wĩra. Tũgakũrutĩra wĩra. Na ũkahona. Tũgacoka kuonana wodi ũkĩnjũria ta mũthuri ũngĩ ũranjũragia ira. Ndagĩtarĩ ngĩnjĩra wodi atĩa. Gĩkũnĩ kĩgũrũkagia. Gĩtiendaga kuona ndagĩtarĩ ũngĩ. Ona wĩna wauga wĩtagwo atĩa? Athiĩ. Ca nĩ njĩtĩrwo Mararo. Ndĩrenda Muigai wa Mararo niĩ. Kwatho ngĩmenya he handũ ũragũrĩte MP ĩtagwo MP3 kĩrori kĩa mũtwe kĩmũtwe kĩa rori MP3 kana kĩ MP2 ya gũtwara thimiti Bungoma. Coke we mũndũ ũngĩ. Nĩnjĩtĩrwo Mararo. Ndĩrenda Muigai wa Mararo. Agwambo nĩ akũnjũraga. Ndĩrenda ũraria tani. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda kuona Muigai wa Mararo ndagĩtarĩ mũnene akoragwo harĩa 40 suits ĩrĩa wĩtaga gĩkomba kĩa mandagĩtarĩ. 40 suits. 40 suit ĩ harĩa mwena wa Upper Hill. Yes. Inyitanĩte na thibitarĩ nene ya Kenyatta. Ngoroba ya 8. Yes. Rumu namba 9. Aigua mwanake. Tũgoho harĩa igũrũ twambata. Aigua Gĩkũyũ gũtũrĩka. Arerorera Nairobi ya Kathanga. Tũroragĩra ndege ikĩgwa kũrĩa. Na wamboeka ũkoya thimũ ũgazoom harĩa National Park. Ũkona buffalo kũrĩa igĩteng'erania na mĩrũthi. Nadhani Mkikuyu na Mjango same.
Same. Tuthike boeka tuyari akoro ya kanada. 40 suit. 8th floor. Room number 9. Number 9. Itagwo Mirazi. Yes, ofisi tu itagwo Mirazi. Mirazi. Rugienda kuhura thimu haria ubuku kuna ndagitari Muigai wa Mararo. Yes. No uhure 011 303 303. Tushokere. 011. There's no 7. Okay, ne 0. Yes. 011. Yes. 303 58 48. Yes. Dagitari monene pinio number Stacy 011 303 5848. Yes. 011 303 5848. Stacy umeshika? Ndio hii. Shika hapo 011 303 5848. Ogenda kwerehe thibitari ogenda kuria office. Yes. No ukire kiroko Monday kiroko na Friday kiroko. Monday and Friday. Yes, niguo nyonaga arwaru. No riu agikorwo ni urenda kunyonera kundu kungi no uke thibitari ingi ta Mata Hospital, AR Hospital, ni I run clinic there. Na andu a murima tuziko tumariganairwo ri AR. Yes. Ni tuthiaga Thika Equity Afya Medical Center. Equity Afya koragwo ku Fridays 2 p.m. Na andu aria aharia Murang'a ri kuria turathi investment conference ri tutirathi maundu macio mangi mothe ro investment conference ku turathi ri Kang'ata wito kuria Murang'a thibitari ha witagwo Keno Hospital Mondays 2 p.m. No uracokia wega na muci. No ginya. Charity begins at home. Absolutely. I love this. Yes. We do na noti. Mundu ucio aracokia wega na muci. Na tukiria Murang'a na tutiandikitwo ni Murang'a by the way. We just go and help andu a Murang'a. Wow. Oh, ndwandikitwo. Giving back to your people. Yes. We ndungenda ithako riri ri guku taani. Acha. Oro wa boso cia giturudi kwenda ni. Na tikwandikwo ni thibitari. Acha. Giving back to the society. Yes. Wow. Ugathi ku kamarigita. Keno Hospital koragwo muthenya uriku. Mondays 2 p.m. 2 p.m. Yes. Wow. Mondays 2 p.m. Keno Hospital. Fridays 2 p.m. Equity Afya Thika. And Monday and Friday morning 40 suits. Tukwa office. The other days Mata or AAR. No. Niko isi koragwo theater. Okay. I don't see patients on Tuesday, Wednesday and Thursday. Okay, sorry. Isi koragwo sisi ya cooperate. Operations. Most of the time. Ona dau mahadirathi dina arwaru wetatu ndathi guthondeka oro. Jesus Christ. Wathi thibitari ku. Majeteire na guku. Ni mathondeke. Ndi matware theater. Atatu. 3. Na ni makokomana mokire tondu Ngai ni aguguteithia. Yes. Na rucio mainuke. No guo watuteithia. Wateithia thi ngima. Watuhe namba cia thimu. We ndukaga guthondeka guoko gwaku gukahutia murwaru ucio akahona. Amen. Tondu Ngai thiini waku. Hey, yes, Pastor wa Kirumba. Tena daktari. Pastor BBT. Amen to that. Yes. It's a God's yes. Yes. Don't expect that one Ngai hau na mathagu na njuire ndaihu. Ni uyu. Nona kuma Ngai thiini wake. Amen. Akire waigirira guoko gwaku uguo. Gona. Amen. Tondu Ngai thiini wake. Amen. Tucokere namba ya thimu nigetha mukamenya mathaa ma ndagitari munene. Stacy ni wamenyita 0113. Goja 011 303 5848 011 303 5848. Dr. Consultant Urologist Daktari Muigai Mararo, all the way from Gatanga. Yes. Gatanga kuria Dunya Shege. Dunya Shege kwa nyina wa Toma. Kwa nyina wa Toma. I love that. No, nyina wa Toma. Toma toko mugevia. Atociarire njamba. Ndaguthaitha. God bless you so much. Thank you very much. Asante. Aya. TikTok. Hii ni hali ru kwaja mundu ngienda kuona maundu maya mothe. Ona surgery ici no ne. We have them on videos on TikTok. Ugithia hali ya TikTok ri. Sorry. Ni gukora hali uguo at Urologist 1. Urologist. Ni one kan 01 tareke ndore. Tatorore. Tareke ndi mukoni family ro ri. Ti mundu ate wa kumenya uri aretu Asa ti maundu magutinda. No ugithia hali. Yes, at the Urologist 1. At
The Urologist one. Ukiria TikTok. Yes. Urologist ni Dwi kwa mundu rajuri kana urologist ni uria wandikaga urology. Andu mako bagite adafu ba. Can you imagine? Ocio rokinya korwo ni mundu wa kirima. Atari agurukia kirima. Kana urologist wandikaga urology. Urology yago kwa. Urologist ndiri na E. Yes. Ni U. Yes. At urologist. Yabagia na U. Urologist 1. Yes. Wathi hari. Yuko na maundu macio mothe turaririria no one kinya videos ya surgery iria twikaga haria. Wakorwo ukimenya niki for free. At Urologist 1. Urologist Urologist 1. Yes, at the Urologist 1. Yes. Ate andu amurima. Andu amurima mani marakuria kana urologist wandikaga urology. Andu amurima thiko ici moyo one time. Batikimenya urologist. Thiko ici batikimenya. No one time. Uko tera 2027. Bye muthikiriria. And all the best in your surgeries. God bless you. Thank you. Hey, that was Thaa thita na ndagika 52 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi. Huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB multi-currency card. KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB self-service portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kadi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Share rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Adomurima na obara. Igori wore marache kuyugithia. Baby topu urenda tuthomithirio ku nduri handa food nduroera ndagitari thimu ureka burutiki kayo kinyagirirwo na no igwa maramwita ati aniwe wandikaga urology. Ati handu ka urologist. Etago the Urologist 1. Ocio ndari itherũ. Na ni atuthomithia na atuhigia muno. We are so proud. Yes, to have our own Urologist 1. Ucio no wakeri dacemania nake. Andu ni majira no wendete Nyandarua muno. Yes. Wakira Nyandarua. Ndathi nginya kuria kabrosity gwake Njava wa Kagoto. Utwende uria wendete andu a Nyandarua. Nyandarua. Ni uramitheva muno Nyandarua. Riu no igwa nake ucio araiga ndandikitwo ni Keno Hospital. No athia kou Monday thaa 8. Yes. Monday thaa 8 gucokia back to the society. Yes. Riu ucio ni ndagitari. Ni nani ndikayo Kanyandarua muno. Yes. Riu nikio ndaigua gwitwo kwa hutio ndugaga iguru. Mahutia samindu tukarira. Tigana marathiritani. No ndaicire ni maramuthiritani muno baithe no iguite. Asa ndigwite gutiri ni turi Ngai. Ukwenda tukwire. Tukwenda warie cia kwanyu ne nyuka scrop yanyu ni ndama. Unaambiwa ati usinipe homa. Hebu songa. Huko. Nasikia inakuja. Please songa, please. Ndaguthaitha. Please songa tu. Yako hutia. Githie. Uko jikare yo. Turako igua. Thauti ndire haha ndi. Ikara hau. Kaya ukonjuragia cash crop itu. Kabona ngero microphone ikara nayo hau uri. Yes. Cash crop ya kwenyu. Ni spares. Atemadhani Stribe anapenda Nyandarua kama dawa. Kumasa kwa mjinga. Guthiginya hario tana kinya Nyahururu.
Nyandarua ndo wothe wa Nyandarua mbere ta kuhingura supermarket ino ya jamaa ngarugama na mutwe kihumo ne karau iko ne kwambirie ngaba kora soma no nire ya ira thondeketwo mathakarua Kenya ma Kenya ndu marwarite mera mutumia wana suru na president ni ahera president ni aherera kiria na aherera Gen Z this is 4-1 mahoya macio ni mega ni mega guthie wega riu ungiona twanjiti uguo ri ungiona mundu rakinya akahandwa akambia kuhera ri President Ruto and DP Kidiki apologizes to the youth, admit possible missteps in handling them. Yes. Okay. Ashoka President Ruto offers apology to Tanzania. Ni maherera tene. Ona ugatiriri. Our neighbors from Tanzania. If we have wronged you in any way, they wronged us for locking our women out. To our children, if there are any misstep, we apologize. Thank you. But reke gwire, gutire mehia riu tamato gutire ndu mwega ta kuga sorry. Na hinya muno kuga, hau tiho nyuma. Yes. Heka yae kararutirwo no nire takaria gakwa ndaivire kwa dama karia wa ndaivaga ria kirori-ini handu hakuringa thimi tukaingira mai-ini heka yae kamo gesugo na bebe era soroko ya suruhisho akaigera ogo akabije kemira Kama Kenya. Akaga gutwa herero. Ke tukehere akorwo ni uguo. Ararigwo ngudi macicio makamba makauneka. Agacoka agakimija chwa. Tamakaja muici kwenda hingo. Ni haria bururi urorete. Ni haria thi rorete. Ona thandu wa undu ori. Wiguaga ndigakorwo ati na mejesi. Nigo nigo ngaeka. Soma. Gediru na jamaa. Yes. It will be not as business as usual. Mundu wothe urathaka na mundu wa Nyandarua. Nego banga. Tire guthaka na andu aitu. Charity begins at home. At home, true. Yes. Wega wa umaga na mucii. Na no igwa gwa ndimendete. Muna vida yoka kwao. Ndika oni manyendete. Nao. Oni ndimendete ni mo. Roko ithio andu anya ikuru. Uruma oginya ni yesi akwa nyigirande. Koza giza gijetago girande. Girande. Ore okore akameme. Girande wa Maiko. Ewa heja girande wa Maiko. Kota riaga. Rojeko. Osiri areri oro agatheka miaka yake. Maiko akeruba girande wakwa Maiko akeruba huko. Okay, bwana grade. Nana ire. Grade nani wagirire igara ni ose sukuru. Wagirire ke grade. Oti grade na horaga mapasta na bogoyo. Grade ne tuiguane wacerire njoroge. Itheko grade okaundu gakunduria. No kota mureha gicagia kigeithio cuwe. I love you Nyandarua people. Riu kuma Karau Nyahururu Naivasha tuingira riu tuingira Naikuru. Yes. Tuguthi Meru kuringana na uria ndirariri na chairman wa jamaa ni tukuigura Nyeri aya Nyeri town kiroto kiu ni ndironaga ndi kirori-ini ngiuga Nyeri watu wa Nyeri wapikalale ya baby tea. Are you ready for jamaa wapikalale yale mundu hamba kirori-ini hakiri karuga tugikorwo ni tugaga undu ugagutura sorry turekere ndina critical ni gwikora riu jamaa twikuo Nyahururu twikuo Naikuru City Friday Kufai Dada Sara T-Master Stacy Onyweda wani undu wa homa Tony Young Karaiko Master. It is on Friday, this Friday. Na hau wagweta kwambata kirori-ini ri mundu akauga maundu ategwiciritie ri hega video karatrend muno no ruko karauga ni njohi ka ngui rathie kuria mirothi ngui agacoka mirothi iri biu hau thi gekirwo gabica kagari ni kwa murevi mimi ndio niliwachokoza hao Doni ni aragucokoza ada the don Doni ndo imaka meme ako akiambu ni ndole mahoya Doni ndo
gakorwo thikagiriria ugathi gututhita no nio twaragia ma yes ajira tiriri ati cash crop ya Nakuru wewe umesema ni ni dama ni maspeas na yana sema cash crop ya Nakuru ni Samburu keheka shughulika na mambo yanyu ya Kiambu wewe wewe ango ya Kiambu cash crop ya kwenyu ni wa Moratha na umsalimie mwambie amesalimiwa na Bebe T nasalimie mchungaji Moratha. Sisi cash crop ya kwetu ilikuwa ni dama mobile spares ni maspares hatuja change. Kuna mwingine alikuwa anataka kuwa cash crop lakini tumekataa. Na uambie Sam ninaenda kufungua supermarket ya jamaa na nitapewa gift hamper ya diaper nipelekee mama. Yes. Zito ile adwa tana. Tutakuitishia nini ma pampers bro. Sijali. Ni shore shugaretia. biacara na mbere ti muhuthu rimwe ni urabatara mbeca cia gukuria biacara kuri stock kana kuriha supplier waku na nikio M-Pesa marakurehera M-Pesa business credit ya guguteithiriria we muhuri biacara kuona ngombo itiganite kuringana na mabataro maku kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biacara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and